Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna ceceni nyingĩ ikuheaga kiugo, ona kwĩna ceceni nyingĩ ikurehagĩra nyĩmbo cia kũgoca watheru, no kwĩna ceceni ĩmwe ĩrĩa tu wabatara kiugo gĩa ũthingu na ũtheru ũrĩroragĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire inogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawejera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mundu na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamuguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Toro ũhoro anagĩte kĩmera
makenano makiruga iruga mamigose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Umuthi twi thiini wa bururi wa Kenya ni muthenya wa Tuesday. Na ni ngatho kuri Ngai ni tondu wa gutuhotanira. Na ni thaa 10:08 guku gwitu. Kwanyu ni thaa cigana na itura riri uri ni thaa cigana. Mwathani arogocwo muno. Na wi mwena uriku wa thi ino ya Ngai wihokeirwo gukorwo uri mwena uriku tondu kuu uri ni kwihokerwo wihokeirwo ni Ngai. Ngai witu akurathime muno. Ira ruci-ini ndinahota kuingira online ni ndirokirite no ndiraigua mwiri ucio ni wanogana ni warega. Mwathani arogocwo. Na nitukoretwo no tungata uria Ngai witu atuhete ndageria kwigarura uguo ndiraigua sa na handu ha guka kwaria matuhuhu ni wega mundu kuhuruka tondu ona kuhuruka no Ngai. Mwathani arogocwo muno. Uguo muthenya wa ira ruci-ini tutinambiriria hamwe na inyue no nikurakigeire na repeat no ni njui Ngai witu no mwihokeku na ti uremi. Mwiri ni uthukagio kaigua na riu ona ndathi guikarira giteki kwiri gituikagaragira hawo na hekiro rimwe tukambia gucunga no Ngai witu ni atuteithĩtie na agatuhotanira maundu-ini mothe. Ngai witu akurathime na gwike wega. Ndona Ken Lied akijira Massachusetts USA is Monday 9:09 p.m. Ngai witu ni mwihokeku. Grace wa ilimu aroiga niko Saudi Arabia saa ni saa 10:10. Amen. Ngai witu amurathime muno na mwike wega na muri ciana njathiki tondu ni mucokagia kiurio ria muorio. Benedita Ndegwa koiga amen. Tisiko na tisiko ndikwirigita kana niterigite guthoma message. Tisiko blessed. Mwathani agocwo. Ni thaa 3 cia hwa-ini Indianapolis. Amen. Ngai witu amurathime muno. Sena Joki 4:09 a.m. Ruiru. Amen. John Kahigi 4:09 a.m. in Loitoktok, Kenya. Samuel Gitau ndi mwega na ndina thayu ndi itura ria Ruiru. Amen. Ngai akurathime Samuel Gitau na ni ukujira ni Ruiru mwena uriku toni ndatigire pipeline icio ni ukuhe. The Calabash Mosaics 6:10 p.m. California. Ngai amurathime. Benedita Ndegwa 4:10 a.m. Saudia. Bwana asifiwe sana. Milka Gitau thaa 8 utuku gwitu UK. Koeli Ngai akurathime na no wakiona turatithie na family yanyu. Ngai amurathime muno.
Stanley Monyi ukoiga wi Qatar 4:10 am Ngai amurathime na agwike wega. Lois Muthoni de Thailand ne thaa 2 cia ruci-ini na ndagika 11. Margaret Wairimu niko na nyuki ne thaa cia guko Kenya 4:12 am. Lois Damayu Saudi Arabia Riyadh Maginya Bra Washington Fallon 8:11 p.m. Godchild Magurume Karai it's 2:11 a.m. here. Amen. Tabi Ngai witũ akũrathime ndona wĩ UK. Naomi Wambui in Washington Seattle is 6 p.m. Praise Jesus Bishop. Amen. Milka Gitau. Amen. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ni hari mundu mũranjũririe atĩrĩrĩ nikĩo ndamwĩra mathaa mũnjĩre. Anpotla ukoiga niko Austria nĩ thaa 9 na ndagĩka 12 cia ũtukũ. Na nĩ mũngenagia tondũ mũtiganagĩrwo nĩ Gĩkũyũ. Ngai amũrathime na no mũraruta ciana cianyu maũndũ mega. Karo Wasuka ukoiga Praise God Church ndio kufika from Saudi Arabia. Amen. Ngai witũ amũrathime. Cecilia Wasiũri ndĩkĩrĩ Nyaga 4:12 12 God bless you. Nancy Wajiko Praise God Theophilus Family Church. Ngai amũrathime arĩ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ kĩũria ndĩroririo nĩ mũndũ na nĩ wega gũcokagĩria mũndũ kĩũria na akaiganĩra. Mwathani arogocwo mũno. Aranjũria Bishop, ithuĩ rĩ tũrĩ bũrũri wa rũraya rĩ na arĩa njũrĩri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja rĩ, na ndũkanone kĩũria gĩkĩgu na ndũkanone kĩũria kĩritũ, tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ akoragwo atangĩkĩte. Kwĩ hĩndĩ ũngĩrekereria irathimo tũgakoraga ithuĩ tũtiuma online, nĩ gũcokera twacokera. Ũndũ ũcio nĩ ũtũkinyagĩrĩra. Mathaa macio kũrekagĩrĩria kĩrathimo kĩu rĩ, kana mathaa macio kũhoyagĩra andũ rĩ, to tarĩu tũrorete kũhoya rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To tarĩu tũrorete kũhoya rĩ, ithaa rĩu rĩ, na ithuĩ tũtiuma hau rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũkinyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ no twende ũndũ tũrĩkoragwo twĩho. Ta niĩ ndakorwo ndĩho hĩndĩ ciothe nĩ gũkorwo ngoragwo ngĩcokera na ingĩaga gũcokera njiguaga ta ndĩ mũrwaru. Mwathani arogocwo. Kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩticeragĩrwo na gĩtikũraga. Mwathani arogocwo na Ngai akũrathime. Na kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩamũkagĩrwo nĩ mũndũ wĩrirĩirie kũrathimwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ wĩrirĩirie gũtwaranwo nake nĩ Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo ũcereirwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ ũrutani wa Ngai. Na tondũ wĩra ũyũ mũrutaga, wĩra ũyũ mũhetwo nĩ Ngai nĩ wa kũruta mũkĩhithaga ndagĩka 5 ũgathiĩ ũgathikĩrĩria, ndagĩka 3 ũgathiĩ ũgathikĩrĩria, kana ũgagĩeterera, ndũkanaigue wĩna thĩna, tondũ mũtithũire Ngai, nĩ mwendete Ngai. Mũtithũire mwene muoyo, nĩ mũmwendete. Mwathani arogocwo. Na mũtitaranagĩrio na andũ arĩa matoĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka mahoya maitũ tũmwĩtaga arata a Mwathani na tũkaigua tũiganĩire. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ ũranjũririe atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mwarutanire kuma thaa ici rĩu thaa 9 thaa 10, there is full presence of God nginya thaa 4. Ithuĩ rĩngĩ gũkũ gwitũ tũraingĩra thaa 4 na ndagĩka 15, thaa 4 na nuthu. Ũndũ ũcio no ũkinyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue wĩna thĩna kana wĩ mũtige thutha kana wĩna ũndũ ona ũrĩkũ. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũũria ciũria tondũ mũtikiraga. Na kwaga gũkira nĩ ũteithio mũnene mũno ona kũrĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga mahoya maitũ tũtiĩkĩraga full stop. Mahoya maitũ nĩ continuous.
na tutihingaga. Carlos Okaloga, thanks to the person that asked that question. I also feel like nikiwatch when it is not live, who wanna feel like blessing signifikiangi. Ni andu aingi mena ciuria icio. Irathimo icio ni igukinyagirira muro na moro ithe witu. As long as ni wathikiriria na ni waigua kiugo kiria waigua kion na gituike giaku. Bwana asifiwe sana. Na Penina nĩ ndĩrariganĩirwo nĩ gũkwandĩkĩra ka message ira ũguo ũndekere na Ngai akũrathime na Ngai witũ akũhotanĩre na Ngai witũ akũririkane. Nĩ ndĩrariganĩirwo nĩ gũkwandĩkĩra ka message na rĩu tũigĩte nĩ tũkwaria na ũira hwa-ini. Ngai amũrathime na mwĩke wega, ndinahota. Nĩ tũragĩire na ageni aingĩ na Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. So kĩrathimo kĩu nĩ gĩgũkinyagĩra. Uguo ni andu aingi moretie. Bwana asifiwe sana. Irathimo icio nĩ imukinyagira tondu nduri no hinga ngoro na ndire na uru nawe. Bwana asifiwe sana. Na maundu mothe nĩ njui riu nĩ waiganira nĩ tondu wa Ngai. Na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ maundu-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Gutire kirathimo gicerere. Gutire hindi utangekinyererwo ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ingiuga kirathimo gitigukinyagira ri, ona taithi yaku na sacrifice yaku ri na offering yaku ri sitinginyagira mathaa mamwe. Mwathani arogocwo. Singinyagira mathaa matiganite. Na kirathimo kiu ri kiamukagire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondu kuu nĩ kuonania seriousness ya ũhoro wa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũmire njuge rĩu no nginya tũrute magũrũ ngonia nĩgetha tũrute andũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na ngakena mũno nĩ tondu nĩ tũkoretwo tũkĩhoera andũ last week arwaru. Nĩ ndĩna riboti ya andũ ana moimĩte ICU. Nĩ ndĩna riboti ya andũ ana moimĩte ICU. No marakoretwo ICU ciumia ithatu na ti ũhoro wa ithako. No Ngai akamũiguĩrĩra tha na akamũhonia. Ti ithuĩ na tiwe na ti niĩ. Nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na ũhotani wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na nĩ wega nĩ tondu wa gũkirĩrĩria na nĩ wega nĩ tondu wa gwetagĩrĩra. Na nĩ wega nĩ tondu nĩ mũtũ understandaga mũno. Ona rĩrĩa rĩngĩ twaremwo nĩ kũingĩra live na gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna, mĩtambo ndĩrĩ na thĩna, mĩĩrĩ no nginya ĩrĩnoga. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndakwĩra ta ira ndĩrageririe gũkĩria mũtwe ndĩraigua ca. Na ngwĩciria nĩ mũkĩ understandaga. Mwathani arogocwo. Icio ciũria nĩ ikoretwo ci ciakwa onani. Amen. Njogithie mo nĩ wega kwaria. Bwana asifiwe sana. Ndũkagĩe na ũndũ ũrakũhĩnga. Githĩ ndwaigua na matũ maku? Githĩ ndwaigua kĩrathimo gĩkĩrekererio? Menya nĩ gĩaku. Hĩndĩ ĩyo wakĩigua nĩ gĩaku. Ira rĩrĩa mũtaroĩ mũtiroragio. No rĩu tondu nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mwathani arogocwo. Na tondu nĩ waigua ũndũ ũcio nĩ wega kũwĩgwatĩra ndagĩka-inĩ ĩyo. Na nĩ wega nĩ tondu mũtumia ũmwe aroririe atĩrĩrĩ, niĩ wahoeire andũ arwaru magũrũ. Ngĩthiĩ kũingĩra mahoya-inĩ ngĩigua mũndũ mũrwaru magũrũ na ndĩrarĩ muomboku. Magũrũ makwa makinya rĩ makahana tarĩ kũhĩa. Niĩ ndarĩ ũmwe wahutirie TV ũguo na ngĩigĩrĩra kũgũrũ gwakwa ona okorwo ndiaiguire mũthenya ũcio. Mathaa matiragĩtwarana. No ndarora rĩ ngona nĩ ndahonire. Ngona ngĩkorwo nĩ ndĩrahona rĩ ona kĩrathimo nĩ gĩkũnginyĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ũtugi wa Ngai. Rekei tũhoe. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani.
ndonye aliwe, ndonye aliwe, ukanigwetereire. Mahoya hoyaga hari mwathani, mahoya hoyaga hari mwathani. Ndonye aliwe, ndonye aliwe, ukanigwetereire. Huruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani, huruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ukanigwetereire. Huruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani, huruka gĩtĩ-inĩ harĩ mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ukanigwetereire. Mahoya marĩa tũhoyaga harĩwe nĩ ũmaiguaga. Mahoya marĩa tũhoyaga harĩwe nĩ ũtũheaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra. Jehova nĩ ũtũheaga ona gĩtĩ gĩa gũikarĩra, nĩgetha tũgagũtarĩria mabataro ona merirĩria ma ngoro citũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ rĩngĩ nĩ yũragwo nĩ hinya na ĩkeyũria ciũria nyingĩ. Nĩ tũgĩaga na gũtangĩka ona gũthangania, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. No nĩ tũkenete nĩ kũmenya mahoya marĩa tũhoyaga nĩ ũtũheaga. Nĩ tũkenete nĩ kũmenya mahoya marĩa tũhoyaga nĩ ũmacokagia. Nĩ tũkenete nĩ kũmenya nĩ ũtũiguaga Ngai. Nĩ tũkenete nĩ kũmenya nĩ ũkoragwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũkenete nĩ kũmenya ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Mwĩhoko witũ nĩwe Ngai wa igũrũ. Gĩkeno gitũ nĩwe mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Theria ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, na tũkenda gũkũmenya mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Nĩ twendete Ngai kĩgongona kĩa makiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũtongoragia mũthenya o mũthenya, gĩgatũrũĩrĩra na gĩgatũhotanĩra. Nĩ tũkenetio nĩ kũmenya nĩ kiugo gĩaku nĩ kĩũĩ mbara. Nĩ tũkenetio nĩ kũmenya kiugo gĩaku nĩ kĩũĩ ũhotani. Nĩ tũkenetio nĩ kũmenya atĩ kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kĩũĩ hinya nĩkĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, na we Ngai mwene gĩkeno. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ira tũtinahota kũingĩra mathaa ma rũci-inĩ, no ũmũthĩ tu nĩ watwĩhokera no tondũ wa tha ciaku. Ũmũthĩ tu nĩ watwĩhokera nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra mũno. Ihinda rĩrĩ watũhe, reke tũkwambararie, reke tũkũnenehie, reke tũkũgoce. Ũtheretie meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya igũrũ rĩa mũtũũrĩre witũ. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria nĩyo ĩraitĩkire Golgotha mũthenya barigici. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Tũiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtũũro-inĩ ũyũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Na we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
ndatheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo ndetekia uri Ngai witu no ri hamwe na ithui kuria ndungata ici ciakuire o mathaa maria turanyitana nao ndamatheria na ndamamura na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ndarekereria hinya wa matu-ini iguru ria ndungata ici ari othe mekuigua na ari othe mekwirorera me moko-ini maku na kiria mekwiririria mamukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru mundu o uria eririirie ekwoguo ni Ngai utoranio ria mundu eririirie gutoranirio atoranirio ni Jesu witu uthamaki uria mundu eririirie guthamakirwo athamakirwo guo ni Jesu witu gutekumakania matuko na mahinda na mathaa na ndagika ni tondu thamaki waku nduri hindi unogagio ni ithui hinya waku nduri hindi utwagagira mathaa ithui ni ithui twagaga mathaa maku no we tondu we Ngai thamakira uturo witu na muikarire witu ndagika iri yothe mathaa mari mothe mithenya iri yothe ni tondu we ni we thayu ni thengio ni tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya muthamaki wa thamaki warahurite na rio thurite maiguo horo uyu Jehova ndaria kirathimo iguru riao ario thurite gutiramakania niri mangi uigwe na niri mangi unyita tate aria mohetwo ni mohorwo Jehova na kirathimo giaku gikinyirire andu aku aria wendete ni thengio ni tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi umarehete kigongona-ini giki gia Theophilus ni tondu ni kumathura mathurite ni kumamura mamurite no kamenda muno Ngai kigongona kia matu-ini ukamatheria no kamamura ni tondu wa hinya waku ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha tuharaganitie wira wothe wa daimono na tugokirira wira wothe wa shaitani na tugokirira magongona mothe mohoi wa mihianano tugokirira hinya wothe wa rungu rwa iria na tuburi-ini tugetikia thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria we iguru muno ni tuiganite no torania wa Ngai witu uri hamwe na ithui thayu na gikeno ni ciaku na hinya ni waku Ngai mutura muoyo we ni we Ngai witu ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira o mundu bururi-ini uria ri na itura riria ari o mathai-ini maria ari mo kirathimo kimukinyirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru njira ciothe ihingitwo ni mucukani ihinguke njira ciothe ciohetwo ni shaitani ciohoke cioho ciothe mohetwo ni shaitani mohore ni tondu ni uri tha we uiguaga tha we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini thamakira ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi tondu ni uri hoti ni uri hinya muingi ona ni uri utorania muingi ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe Jehova njiguirira tha na uhe fifa wira-ini uyu uhe gwitikirika giti-ini giaku gio thamaki uhe gwitikirika hari we Ngai kigongona kia matu-ini nigetha njari uria kuri na uria gutari ritwa riaku rirotugira wira uyu ni waku Mwathani niwe umenyagirira na niwe urutaga ndaria kirathimo iguru ria wira uyu tutongorie maundu-ini mothe we Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru to tutingihota wira uyu ni ubataranitie hinya munene no ni hinya waku tondu hinya wa mbeca ni uthiraga ngumo ya kirindi ni thiraga no fifa yaku Ngai ndithiraga Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni tubatarite fifa yaku ni tubatarite utugi waku ni tubatarite kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka ni tubatarite onene waku we uyoirwo ni tha we uyoirwo ni utugi ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha we Ngai hamwe na ithui we Ngai hamwe na ithui we Ngai mwene hinya we Ngai mwene uhoti uyu na hinya uyu ni itukinyiriire na tukamenya ti theru we ni we Ngai witu Ngai wakwa Mwathani wakwa ndambararia moko makwa na iguru ngiaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi
ngĩtĩkia nĩo matoranĩirie na nĩo marũĩrĩire mbara, ona ngĩtĩkia kwĩ maũndũ manene wĩkĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Ngĩtĩkia arĩa arwaru nĩo mahonetie, ngĩtĩkia arĩa hinyaru nĩo mekĩrĩte hinya, arĩa matarĩ thayũ nĩo mahete thayũ, arĩa matarĩ gĩkeno nĩo mahete gĩkeno. We ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku, thamakĩra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, wĩgocithie naguo. O harĩa mũndũ arĩ, o mũndũ itũũra rĩrĩa arĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Gĩai na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na kĩrathimo kĩa Ngai thĩ kĩromũkinyĩrĩra. Hau ũrĩ, hau ũikarĩte, nĩho ũtugi wa Ngai ũgũgũkinyĩrĩra. Hau ũrerorera ũrĩ na ũrathikĩrĩria ũrĩ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga gũtarania kana gũthangania, wega wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe. Tiga gũtarania kana gũthangania, kiugo kĩa Ngai witũ nĩkĩo gĩgũtongoretie. Riri na hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, nĩguo ndarekereria mawĩra-inĩ maku, nĩguo ndarekereria biacara-inĩ ciaku, nĩguo ndarekereria mũciĩ-inĩ waku. Twarana na wega na ũtugi wa Ngai, ona hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, na ndũkanareke tũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno tondũ nĩ marĩthira. Ndũkanareke tũtahwo nĩ thahabu na betha nĩ tondũ nĩ irĩthira. No reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku, tondũ ona twĩ kaburi-inĩ mahĩndĩ maitũ no makaragia ũnene waku, no makaragia kiugo gĩaku, no makarahaga mawĩko maku. Tũteithie Ngai, tũtikae gũtukania kiugo gĩkĩ. Tũteithie mũthamaki wa thamaki, tũtikanae gũtahwo nĩ thĩ ũrĩa aikaire na ũrĩa etariĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũgimaragia andũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũnenehagia andũ, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũhĩgagia andũ. Njĩra ciothe cia mũcukani, Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania nacio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nayo mĩcemanio yothe ĩcemanagio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia mehitho-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa icio neki iria ũrekagĩrĩria na tũgaciona na tũgacitaũkwo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuonagia andũ arĩa marĩ a mwena waku na arĩa matarĩ a mwena waku. Nĩ ũtuonagia athĩnjĩri Ngai arĩa maiyũrĩtwo nĩ ũiru na ũhinga, arĩa makoragwo makuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Mĩcemanio yothe macemanagia ya ũrũrũ wa kũũraga. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmeninaga hinya, na ithuĩ twameharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkoiga ithuĩ tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo, tũgocithagie mawĩko ma Ngai. Roho wothe wa ũiru wathagĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, roho wothe wa ũiru wathagĩrĩrio na kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Na tondũ ũiru nĩ ũragaga na nĩ ũnũhaga, twĩtigithũkanĩtie na kĩgongona kĩa ũiru na ndaimono cia ũiru, tũgacokia na kũrĩ ene cio. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ arũĩrĩre na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ na athĩnjĩri Ngai arĩa maiguĩrĩire Paũlũ ũiru na arĩa maiguĩrĩire Petero ũiru, rĩu nĩ monaga nĩ atoranĩirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũkũ mũhuro wa riũa matũũra-inĩ nĩ kũrĩ arĩa maiyũrĩtwo nĩ ũiru, maiguaga mararakĩtwo mũthenya na ũtukũ. Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova El Shaddai, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na igongona ciothe irabanga njama nĩ tondũ wa ũiru na kĩũnũhu, igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ona igũrũ ritũ kĩũmbe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru Ngai, twakwambararia na tũiga wĩ mũnene. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri manyararithĩtie andũ matũũra-inĩ, na angĩ makamanyararithia mũno. Ngai kĩgongona kĩama makamagereria maruo-inĩ nĩ tondũ wa hinya wao na mbeca ciao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kiugo gĩaku gĩtitariĩ ũguo. Gũtirĩ mũthĩni kĩhatagĩrĩria, gũtirĩ ngĩa kĩhatagĩrĩria, gũtirĩ gĩtonga kĩhatagĩrĩria. Nĩ ũrĩa wakĩigua nerira agoka ũthamaki-inĩ waku. Jehova tũteithie, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Reke tweherie roho wa maheni kĩgongona-inĩ, twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, twarie ũnene waku ũrĩa ũtariĩ,
twarie thamaki waku uri utariĩ tondu thamaki waku ni munene kiugo gĩaku nĩ kĩarie na nĩ kĩega thengio Jesu kĩgongona gĩtheru indo ici cia thĩ ndukanareke tuciĩkĩrĩre ndukanareke twage Ngai kĩgongona kĩa magũkũmathia nĩ tondu wa mũtũrĩre wa mũhuro wa riũa ona nĩ tondu wa indo cia thĩ reke twambe tũmathie thingu na ũtheru maũndũ maya mangĩ nĩ gũkirĩrĩria gũtũrathima namo ndeithia na ũhotithie turirikane Ngai turirikane mũthamaki ndanengerana na ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku Lecho wa Ngai na to nĩ kwĩharĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thamaka meciria-inĩ make ona ngoro-inĩ yake mũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe njama iria ingĩkorwo ikĩbangwo na igĩthugundwo nĩ haraganĩtie ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ngetĩkia hinya waku nĩ mũingĩ na ũtorania waku nĩ mũingĩ roho wa ũiru na rũmena na rũthũũro Jehova ndĩmũtigithũkanĩtie nacio iria ngĩmenwo nacio na iria ngĩhũrwo nacio arĩa mangĩmuorota nĩo meyorota mathire arĩa mangĩmuorota nĩo meyorota mathire kĩgongona kĩa Ngai gĩtiorotagwo ndungata cia Ngai citiorotagwo na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũthamaki wa thamaki thamakĩra meciria make thamakĩra ngoro ĩno yakwa thamakĩra meciria makwa thamakĩra kĩgongona gĩkĩ thamakĩra ndungata ici mwathani o harĩa mũndũ arĩ Jehova thamakĩra ũtũũro wao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani wa
Theophilus TV, Murata wa Ngai.
baba Weragia Murugu oretha nyinge Karutorora ruothe Nakwehokera ngoro eno Unjehererie ruo Unjehererie ruo ruo rweheragio nĩ Ngai witũ Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega Ngai twehererie ruo ngoro-inĩ ici meciria-inĩ maya ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 kamũra-inĩ ka 19 kamũra-inĩ ka 18 ndigũcokera ngũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 Bwana asifiwe sana Jeremiah chapter 7 verse 19 God bless you nigetha twaranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ na tondũ nĩ ndĩmwendete na nĩ mwendetwo nĩ Ngai gĩa na thayũ wa Ngai no gĩe na gĩkeno kĩa Ngai no ririkane thĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai na ĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti Bwana asifiwe sana Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Jehova ekũria atĩrĩ anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare githĩ tũtiathomire kamũra-inĩ ka 18 na tũkĩigua andũ magongona marĩa marutaga nigetha Jehova arakare na tũkĩigua ũrĩa nginya maitaga thĩ indo ciao cia kũnyuo magĩthĩnjĩra ngai ciao na makĩrutĩra ngai ciao magongona nigetha arakare githĩ maũndũ macio tũtimonete ona kwanyu mũciĩ ndũmonete na your brothers na your sisters na your dad your mom ugakora rĩrĩa maranyua kĩrũrũrĩ nĩgĩitagwo thĩ rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũruta nigetha Ngai arakare rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũnyũrũria Ngai Mwathani arogocwo rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũnyitithania arĩa me muoyo na arĩa makuire na gũtirĩ hĩndĩ makanyitana Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ Ngai witũ nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo Bwana asifiwe sana githĩ nduĩ ũguo nĩguo mekaga nĩndĩrakenire mũno nĩ andũ gũcomment mũno ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia na angĩ makoimbũra makanjĩra Bishop niĩ nĩ njitaga no ndiroĩ nĩ gũthirĩkia Ngai ndĩrekaga ũguo tondũ nĩ gwĩkagwo Henrietta Muthoni Ngai akũririkane na akũhotanĩre na ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mahinya na mothamaki mothe ma nduma nĩ ndamagithia hinya thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ magongona mothe ma Saitani magongona mothe mothamaki wa nduma magongona mothe marutĩtwo rungu rwa iria na marutĩirwo tũburi-inĩ nĩ ndamaharagania na thakame ya Jesũ Kristo wĩ mũhonu ndarĩria ndeyo yaku ihone na ĩkire biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarĩria mũrimũ ũcio ruo rũu rũthire na rũthenge biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ nĩ mũigua-tha ngakena nĩ kũmenya andũ nĩ maroka mataũkĩtwo ũhoro wa magongona marutithagio ma tũhũ andũ nĩ maroka mamenyete ũhoro wa magongona marutithagio matarĩ kĩene o magũthirĩkia Ngai
onawe gwaku muciĩ mwĩna mũthuri waku ũcio mwendaine nake ũrĩ bũrũri wa kũraihu na ũrĩ bũrũri wa Kenya, mũkĩnyua kawainĩ nĩ mũgathũcaga hanini no gekĩra gakunĩko gaita nĩ gũthirĩkia Ngai, nĩ kũnyũrũria ũrĩa ũrĩ hinya. Atĩ rĩrĩa mekũruta magongona mao ma kũnyuo maitaga thĩ nĩgetha manyũrũrie Ngai. Mũthuri mwaranjĩra ndarĩ ataũkwo ũguo, na andũ aingĩ maranjĩra ithuĩ na tũtiroĩ nĩ Ngai tũnyũrũragia, nĩ tũnyuaga no tũtingĩenda kũnyũrũria Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmwe aranjĩrire athire handũ gũgĩtuĩka nĩwe ũgũita, akiuga niĩ ndikũnyũrũria Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, akĩrehera thenga kĩama-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtiraria ũhoro wa Ngai, tũraria ũhoro wa njohi ĩno tũnyuaga, ĩno nĩyo tũĩ. Akĩmera rĩngĩ ndikũnyũrũria Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ndiroĩ nĩ kũnyũrũria Ngai ngoragwo ngĩnyũrũria Ngai. Atĩragwo atĩ ng'ania gũitarĩ njohi-rĩ, ithuĩ nĩ tũkinyaga mũciĩ wega, tũtirĩ mĩtino tuonaga. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ mũrathime na nĩ eyũĩ, nĩ kũharũkio ahorokĩtio kĩgongona-inĩ gĩtarĩ gĩake. Atĩ ona angĩnyua rĩo-rĩ ambagĩrĩria kũrĩra akĩhoyaga. Mũthuri ũcio nĩ arathekirie mũno na ndĩratheka biũ. Ti akoraga nĩ aturirie maru, agakora aturirie maru, nĩ kũhoya arahoya akĩinaga nyĩmbo cia gũthaitha Ngai. Andũ nginya nĩ makinyĩte handũ kũria ngurubu-inĩ yao mũhonoki nĩ arĩirwo, tondũ arĩ wambagĩrĩria gũthaitha Ngai, ambagĩrĩria gũturia maru, agatigana nayo na akambĩrĩria gũthaitha Ngai. Ararutĩire ũira mũritũ mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa ũramumanirie, na ũndũ ũrĩa onani wahanire to ngĩthekia, ahoyagĩra arata ake na marĩtwa me hau marĩa rĩu. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra magwetaga na marĩtwa na mũndũ mĩtugo yake, na tondũ nĩ ũĩ ng'ania nĩ arĩo nĩ arĩ mĩtugo mĩũru, Mwathani ũteithia kinye gwake. You see, hena kabeu keho, hena mbeũ ĩho ng'ima ya Ngai, no rĩrĩa Ngai ararekire igue mũgambo ũcio aroiga ĩno na ndikamĩrora rĩngĩ, kũmĩhutia ũguo na moko makwa ndikamĩhutia, ona ndigacama. Angĩkorwo gũita thĩ ũguo nĩ kũnyũrũria Ngai, nayo hekarũ ya Ngai ĩramenyita yake, tikaba ngĩũranwo nayo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega kũigua kiugo gĩkĩ na gũkinya makinya marĩa magĩrĩire, na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ mũtumia ũranjĩrire kũu hau ũroigaga ha gũitarĩ, tondũ twarĩ na mũthuri wakwa na ndagũthikagĩrĩria-rĩ, akunyaga mahiga, niwe woigĩte mũthenya ũcio TV yakio, rĩu arigagwo kana ekuga ehorio-ĩ, akĩgeria kũrehe story cia mathainĩ rũ, akĩmwĩra ugire tũthikĩrĩrie kiugo, akĩgeria kũrehe cia mathainĩ rũ, akĩgeria kũhĩngĩca kiugo gĩkĩrema. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria haiya, nĩ wakĩigua ũrĩa ũitaga njohi gũkũ mũciĩ nĩ Ngai ũthirĩkagia? Kĩmwĩra kiugo kĩu nĩ kĩahatĩrĩria mũno. Ndiroĩ nĩ gĩkũhatĩrĩria thuri na atumia arĩa mendete njohi. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ makoragwo matuanĩire matua ma ngwatanĩro ya waganu, to nĩ matua ma ngwatanĩro ya waganu, na makamũra gwaku mũciĩ makoiga rũciũ tũgatũngana gwaku nĩgetha tũrĩe na tũnyue na tũhĩhie nyama. Hĩndĩ ĩngĩ magatũngana kwa mũtumia ũcio ũngĩ, nĩ kĩama kĩa mũthiũrũrũkano, na ciĩkuo nginya na gũkũ mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. No magongona marĩa marutagwo hĩndĩ ĩyo makoragwo marĩ ma kũnyũrũria Ngai na gũthirĩkia Ngai. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga.
riria tutoi ariu na rithe witu tutioragio no riu tondu ni tumenyete ni gwathwo tugwathwo riu tondu ni tumenyete ni gwathwo tugwathwo mutumia mwana athekirie muno akinjira muthuri wake amiguthaga riu na haha thutha ahithite ndiu yuragio ki ati riu ni wahunjirie na tugiguthiki no riu muthuri wakwa athiaga hau handu gacerofu-ini kamigutha uguo ahithite mutumia tekuona andu mena thina ohoka ume kioho-ini kia ndai muno mwathani arogocwo mutumia wake ni andu aria nao moe gucinya muno no ni kwa atumia yani ona bishop niyo ni muguthaga na haha thi haiya ona ndiroya atiriri ati guita kuu tuitaga ni kunyururia Ngai mwathani arogocwo yes ona riria wonaga yahingurwo ino itagwo shopping town yo gutwika atai goro hanini igeka uguo ni magongona ma njohi andu makoragwo makirutirwo ona riria wonaga igongona ria kuhingura nyumba ria kinyirira ukona ya hurwo uguo ni magongona ma njohi andu makoragwo makirutirwo tathikiriria ngwire ona ndutura itibatie kuhuthirwo uhinguri-ini wa nyumba riria wona ciarekio uguo ikomboka muonaga ta kuri thayo no gutire thayo Bwana asifiwe sana. Mwina maitho ma kuona no tutirona. Matu ma kuigua twina mo no tutiraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni muiguatha. Maundu mangi ni mahithe muno. Tadutura ni ihuthagirwo kerwo ni Holy Spirit, but it is not. Thiri cia thamaki wa Ngai, ugi wa thamaki wa Ngai uguuragirio tukenge na aria matari kiene. Ndukana makio ni mundu wikite uhiki wa milioni. Uhiki ucio ubukaga uguo na uitikaga uguo ta njohi iyo. Ngai no tuteithia muno. Ngai witu arokuiguirira tha na njiguirire tha. Ngai uria nyendete. Na Ngai uria njaragia uhoro wake. Tani ukarora andu aria othe kekiane kuguo egeko Uhiki ucio ubukaga uguo na uitikaga uguo ta njohi iyo. Ngai witu ti wa njohi, ariu na rithe witu. Kana urore ringi uhiki wekwo wega kanitha-ini, gukahunjio wega, andu acio makarathimwo wega, evening party magathi kuria ndasi-ini, makinya ndasi-ini, ninge magacenjia, magathie mugithi kuu kuhihinyira ihuha kuu. Warikiriria atia? Kuherethwa kiaria kiuga kiambiriria kirikiro kibata gukira kiambiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha na Ngai arotuhonokia. Nijirigite gwitwo no muthuri umwe murata wakwa akihingura muciĩ muthaka muno, na akijira ndegwita hunjia ngi ni aria arata ingi muno no ndegwita hunjia ngi
atwetirio na mutumia wa Reverend Lecho. Tondu nio ithiri na ndamuthomithitie tene. Bwana asifiwe sana. Kuma tene twarutanĩtie haraihu. Rĩu ona akĩhingũra nyũmba yake Nairobi Center, kĩnjĩra ndekwenda ũndũ ũngĩ, ekwenda gũtongorio nĩ Ngai. Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, kandũ arĩa atongu mahonokaga, na ithuĩ nĩguo twĩtĩire na tũmaciringi tũrĩa tũrathimĩtwo natuo nĩ Ngai. Na tigo kuhuthira arakuhuthira ũru akuheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Atĩ mũndũ ũrahota kwambatia flat ya nyũmba ya ngoroba 30, 22 gũthiĩ na igũrũ Nairobi thĩinĩ, agakwĩra ngwĩhoka Ngai, nyũmba ĩno ngũmĩnengera Ngai. Githĩ tiwe watwĩhokeire kuma rĩrĩa twarĩ Feather Estate? Githĩ tiwe watwĩhokeire kũingĩra Karen? Githĩ tiwe watwĩhokera kũingĩra thĩinĩ wa town center? Ngwĩhoka Ngai. Ndirĩ mũndũ ngeta. Na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio ciothe gũtirĩ ona aratetaga, nowe na mũtumia wake na ciana na mũtungatĩri. Na ithuĩ tũingĩraga, ithuĩ twĩna Reverend Lecho harĩ ũrĩa Ngai atũteithagia kũingĩria mũndũ nyũmba-inĩ yake na magongona marĩa mabatiĩ kũrutwo. Ariũ na arĩa witũ, laha ici ingĩ cia mwĩonanio nĩ ciake. Laha ici ingĩ cia mwĩonanio kaingĩ na kaingĩ ciĩtaganagwo nĩ athĩni makinyĩrĩte tũbahasha. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na bata na mbeca icio, mena bata na kiugo kĩa Ngai, nĩguo ndĩrenda kuga. Nyũmba ĩkahingũrwo wega na mahoya, mũtungatĩri aroria rĩrĩkia rĩ, mambĩrĩrie kwĩhinya ihuha na kũgũtha, ndiũ nĩ kĩũragio. John Kahĩge nĩ ũrĩ ndarĩria ũnjĩra nĩ kĩũragio na haha ũguo thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hoeirwo, nĩ rathimirwo, wacoka waingĩria igongona rĩaku rĩrĩa rĩgũkenagia, ũgũgĩtaga mũhunjia wake. Bwana asifiwe sana. Ũgwĩtaga maguta ma Ngai make. Mũtungatĩri ũcio gwĩtaga arĩ wa PCA, arĩ wa Theophilus, arĩ wa Full Gospel, arĩ wa UC, arĩ wa Theophilus, arĩ wa Catholic, ũkũmwĩtaga wake. Oke anointi nyũmba. Ũkũmwĩtaga oke eke atĩa? Ũcoke hwa-ini ũrute igongona rĩrĩa rĩrĩa kũrĩa gũthirĩkia Ngai. Mũtungatĩri nĩ athire, ndũĩ ũcio wĩkũmwĩkĩrĩra mbeca cia maguta nĩ ũguo? Ndĩmũikirie 40. Ndĩmũikirie 40. Rĩu acoka athiĩ. Ndacoka ndera nyina wang'ania mwĩkĩre kamũkimo okorwo nĩ harĩ. No mwĩkĩre gatubia. Ũmwĩkĩre gatubia tondu wakĩrĩa ndakĩnyuaga no anyue gatubia. Athiĩ akĩnyuaga. Ngari nĩ inyuire nĩ tũmwĩkĩrĩire maguta. Nĩ akuire njahĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Nĩ twetirwo rĩmwe haha Kĩambu twĩna Reverend Lecho, na ndirikanaga nĩ twagereire kahinda karitũ, na nĩ tene, nĩ kĩhinda kĩa mĩaka 7 mĩthiru. Ngai arotũteithia. Twakinya kuo njohi ĩkĩhithwo, ngĩmera tũtigũtukania ithuĩ.
Di na mbere na magogona manyu ma njohi ino tutihingura tondu yakinyire twi hau Ngai arekeria akinye twi hau ona nari ona kotoni ta tutoi guthoma atuaga ni sabieti cie thiini ona no ya guko mutikama ke bishop we tigo hinga leke tuinuke tutire ngwataniro imwe nawe Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuiwirira na Ngai witoro tuhonokia andu ni mahonoke ari na rithe witu wambiriria na Ngai kiroko rikia na Ngai nginya wikoma no tukwambia na Ngai nginya thaa 7 thaa 8 ukameta mathaa ma andu agima magogona ma guthirikia Ngai magogona ma kunyururia Ngai ni witire mutungatiri o wothe na kana no wakanitha uriku kana no wakanitha uriku uru no wakanitha wa saitani uru no hoi mihianano so ke mathie ugatigwo kigangara Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni anyururiirio ahunjia-ini na utungata-ini. No ni ndu kunyururia Ngai uria nyendete ni ngukwira ikara na Ngai ciaku cia mihianano. Utakiri kindu urahe, hakuna kitu nanipatia. By the way, ona ni batarite gukwira uri uthamaki wa Ngai uroiga. Ndakwira waga kuigua no riu andu angi atungatiri tutigai gucambithia ritwa riri turuthagiria kabasa karia gatira makania kana koimete njohi-ini kana koimete urebi-ini wato kono uri nekero sejiaje we watigia ki hau tiginyu cia muhunjia hesejie watigia njohi-ini ciekirwo hau bahaso na ngero ndikwenda Ongekoni gutukania igongona tiga kunjita. Angekoni gutukania igongona tiga gwita mutungatiri. Ambiririe na susu wanyu na guka wanyu na tata wanyu amwe na uria ungi na guta mama wanyu wakianda murikiririe wega kwanyu tondu guo niguo muhana. No tiga ikuhaka ritwa ria Ngai giko tiga ikuruta magongona mari thithi mwihithite andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. No riri Jehova ekuria atiri aganenie mathirikagia ndakare he yithitio ene methirikagia magiconorithia o ene yithitio Bwana asifiwe sana ene methirikagia magiconorithia o ene ungigithatira hau age gugaka nyumba ingi tene na tene ugeconorithia na kuma twahingura nyumba ino na ng'ania ni kwagiire na umo wa muthemba biacara ikigwa wira ugithira maundu magithukana wimenye na wimenyerere kwa gukorwo ni guconorithio uraconorithio ni Ngai. Yes. But am I the one they are provoking, declares the Lord? Are they not rather harming themselves to their own shame? Bwana asifiwe sana. Ngai witu rotuteithia ariu na rithe witu. Jehova ekuria atiri aganenie mathirikagia ndakare. Bwana asifiwe sana.
Githĩ ti o ene methirĩkagia magĩconorithio o ene, magĩconorithia o ene. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Ndũmenyere kũhitha maũndũ maku. Aya nĩo meganaga na magongona marĩa marutaga nginya kanitha-inĩ. Nĩ andũ matarĩ rokobe, okaga gũkwĩra kanitha-inĩ nima. Tiga nĩ igongona rĩrĩa ndĩrarutĩire bishop. Ndingĩikarĩte ũũ njikarĩte. Makĩinagio ũguo. Tiga nĩ sacrifice. Isipokuwa ni ile sacrifice nilitoa, singekuwa hivi. Na igongona nĩ thiri yaku na Ngai, menya nĩ ithatu wakorwo nĩ ũriganaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ spirit ya pride ndĩrĩ rahihinyĩka biũ thĩinĩ witũ. Ndĩrĩ rahihinyĩka biũ thĩinĩ witũ. Tũtirĩ tũranina roho wa pride. Guoko kuo gũtirĩ kũratiga kwenda gwĩtĩĩra guoko kuo motho. Bwana asifiwe sana. Guoko kuo gũtirĩ kũrenda gũtiga gwĩtĩĩra, gũtirĩ kũrahota. No kũretĩĩra guoko kuo motho. Guoko kuo motho no kũretĩĩra kuo rĩo. Nĩ mwĩtĩĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga. Thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkinyĩtie hau ũrĩ. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũgũkinyĩtie hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga mwĩtĩĩo, Ngai witũ ndendete mwĩtĩĩo. By the way, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ. Na nĩ wega tondũ ũguo ũraigua George kĩaria kiuga nĩguo moigaga. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũthomaga narua. Inyuĩ na maitho. Ngai amũrathime. Gatagatĩ-inĩ ga ciringi 50 waruta, tiga gũcianĩrĩra. Ona wacinengera mũndũ wa Ngai, tiga gũcianĩrĩra. Kũrĩ ũrutire milioni na akira na inuka. Gatagatĩ-inĩ ka milioni waruta, tiga kwanĩrĩra. Kũrĩ ũrutire 2 na thiĩ. Gatagatĩ-inĩ ga icio milioni 2 waruta, tiga gũcianĩrĩra. Nĩ kũrĩ waruta 5 na arĩkia. Gũtirĩ magongona mageragĩria atungatĩrĩrwo ta magongona ma kũhingũra nyũmba. Magongona ma kũhingũrĩra andũ nyũmba nĩ mageragĩria andũ ruo mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona ũngĩthomithio ũrĩa igongona rĩa kũhingũra nyũmba rĩtariĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai, ndũngĩhota kũrĩha hera icio na cekeri icio. Ndũngĩhota. Tondũ thĩinĩ wa maandĩko marĩtie ũhoro wa kũhingũra nyũmba njerũ na ũhoro wa gũtheria nyũmba. Kwanja ĩngĩkorwo ĩrĩtwo nginya nĩ gutu na ĩgĩtwo nyamũ ĩrĩa ya ngirini, ĩbatiĩ gwĩtĩrwo mũthĩnjĩri Ngai ĩtiritwo rĩngĩ. Maandĩko meho. Na ndũngĩhota kũrĩha cekeri ĩyo. No nĩ ũhotaga gũkenia Ngai cia kwanyu cia kũhihinya ihũha, nĩ ũciririkanaga. Icio nĩ ũcigũragĩra njohi cia goro, nĩ ũcirugagĩra maruga mega. No mũtungatĩri ũkamwĩkĩra kabaca ka 5,000 hakuhĩ ũmwĩre athiĩ akĩũmaga. Tiga ndangĩũma nĩ tondũ wa hinya wa Ngai.
no kona tariko kena bata tariko ge gutumite oke ku urari recognize presence ya hwa-ini hianano ukaga ku recognize presence ya Ngai tondu ni unyararite Ngai ni uthuire Ngai ndwendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hakinya ni igongona ria kuhingura nyumba mundu akoragwo aninite mbeca. No akimenya mutungatiri ndukamake tondu turakire turaka turetiga moko matheri. Ugo twina ngiri imwe ndingimioya ikara nayo wagi maroka njeta na ucokanirie ningi mbeca ingi cia kuruta igongona riria riagiriire. Ni ndiguka gukumiria miako moko-ini maku nguka gukurathimira miako eture theremete moko-ini maku. Coka gujia ati no 500 ati Jehova ni ariukaga kundora ngugucokia mandiko-ini mandiko maroiga atiriri mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Nyumba njeru ihingurwo na nona. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora iruga riria rirugagwo nyumba ikihingurwo na magongona maria marutagwo nyumba ikihingurwo na kiria mutungatiri ekagirirwo bahasha ni guthirikia Ngai na kunyururia Ngai. Bwana asifiwe. Ni inyue munyururetie Ngai, ni inyue muthirikitie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndukanaje uni wakite okanina mbeca cia igongona na mwako wicokaniririe ringi witane. Bwana na nikiitetagwo na ni ndietagwo na Githiri ni gwikara ngigetwo. Kristo ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuiguirira tha tondu riria mutoi mutioragio no rito ni mumenyete ni gwatho mugwatho. Na ndingiguthaitha njuke nguhingurire nyumba tondu ni yakwa ni hingure na kirathimo no ndigukurutira igongona ria kumia uturo waku na ciana ciaku nyumba-ini iyo. Agikoma njohi nimo maragukenia ri endelea thie na mbere na macio. Na ningi koraga nyumba ingi hinguragwo ikagia giko tondu wa giko kiria kiahandirwo nyumba-ini iyo ni kurutirwo magongona ma guthirikia Ngai. Presence ya Ngai ni yagire thiini wa nyumba-ini iyo. Gukire nyumba ingiragwo kambia kurio ni mutwe ni to gutire na presence ya Ngai ni kuomirio kuma kiambiriria igitwo housewarming ikiuma pio ukiumirwo ni muhuko pio na nie kuma ndaka kai ndimenyaga kuria mbeca cia gwaka ciathire inu nginya ndirarikiri gwaka ni ndiraremwo ni kurihira mwana thukuru kuomirio. No kiruta magongona ma guthirikia Jehova nyumba-ini iyo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha na Ngai aroturirikana na arotuhotanira. Na Ngai arotuma tutaukwo ni kiugo giake na twage kuruta magongona ma guthirikia Jehova. Twage kuruta magongona, tutige kuruta magongona ma guthirikia Ngai witu. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aingi marutite magongona ma guthirikia Ngai nyumba-ini ciao. Nikio ciana citu iranyitwo ni mbogoigo. Githe ndirigite kumuthomera maandiko ma mbogoigo ta mbarathi uria nyitagwo ni mbogoigo. To kwi maroho mahandirwo. Ngai arotuteithie na Ngai arotuhotanira. Hallelujah. Ni kurutwo magongona uria riagiriire litari ria guthirikia Ngai. Ndukae guthirikia Ngai na nyumba iyo yaku.
Ndukae guthirikia Ngai na ngari iyo yaku. Angi marehage ngari tuhoere. Ngari ni ya milioni 8. Mutungatiri Ngai ni ari ukaga gukorora handi na 200 nyuaga ndubia. Ni rendera thimo ati ndikaneke mitino, ndikanakũrage, ndikanaiywo, ndikanathuke. No athuri makero mathiruke uguo George kiarigire magithugumagira maguru. Makiugaga eno nĩ itu. Bwana asifiwe sana. Irati ni kamaita meri. Mutungatiri agetwara thime ngari ya milioni 8 agekirwo ngiri. Akero Jehova na mutungatiri ni wirutagira. Ni kwa ndio gikaigwa mbia gwitwo mundu wa Ngai na kwambarario. Ukamenya hena anointing yaku irendwo. Mutungatiri yo mane mwirutiri ma. Gutiri handu haitwagaga. Nimo ikinya ni okite kibatithio kia Henrietta Muthoni witu. Yokite kibatithio kija. Hindio ni igongona urendwo urute. Na watungatiri ni meta ukona na memenya matige kunyitithania magongona ma Ngai. Wamenya ni kuringira njohi utuko wachana nao, wakae na pombe zao. Maguta ma Ngai ni matige gutukanio na njohi. Kethe ikare tathi. Riu ihinda ni ikinyu, kanitha wa Ngai wirugamie ta kanitha. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga andu a Ngai mahinyiriirio ni thino na ni inyua andu aria atongu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova ekũria atĩrĩ, anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare, githĩ ti o ene methirĩkagia magĩconorithia o ene. Mũndũ wa Ngai ndeconoka, ona wamũconora, ona waconora igongona rĩake ndeconoka, nĩ akona Ngai. No we nĩ ũkũma. Jihadhari sana. Menyerera. Tondu ni kuri andu angi monaga makihe mutungatiri kindu ni ta maramuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Ni nduri uteithio randeithia. Kiria ndirabatara ni uigue kiugo kia Ngai. No nyite thamaki wa Ngai uria utari. Ikara na indo ciaku, wakorwo wi mukari ikara na indo ciaku. Wako nduri muheani ri, ikara na indo ciaku. Tarigithi toto turamuturokire. Turehetwo ni awajana kesia lagui. Ithi turaki highlight na turamutwa kuma maju. Githe ti wendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu tutige kuhuthia andu a Ngai. Na tutige kuonanaga andu a Ngai ta mari athini. Tigai kuona atari athini. Tajikarire gati gaka ni thina. Ni kumenyana na uthamaki uria ndi thiini wagu. Na kumenyerera kiugo kia Ngai uria nyendete. Ti thina unjigite haha. Ti thina utumite mutungatiri ucio ehumbe kora. Amen. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ka 20. Tondu ucio Mwathani Jehova ekuga ũ atiriri, marakara makwa ona mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ, makorerere andũ na nyamũ na mĩtĩ ya gĩthaka ona maciaro ma thĩ, namo nĩ magacinina na matihoreke. Maũndũ maya nĩmo maratũma Ngai anine thĩ, gũthirĩkia Ngai na kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana.
guthirikia Ngai na kunyururia Ngai. Ningenaga nĩ inyuĩ tondũ Ngai nĩ amuhete ũtugi mũnene mũno na mũrĩ ũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ta makainyuĩ mũrĩ ũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndĩmũroraga ũguo ngona mũrĩ andũ magegania. Na Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. No ngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ, mũndũ wanatũrathima na indo nyingĩ na indo nyinyi, kĩndũ kĩnene kana kĩndũ kĩnyinyi, Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Mũndũ wanaruta ciringi 10 ciake, ciringi 5, mũndũ wanaruta millions and millions of money ciake, Ngai ririkana andũ aya othe nĩ aku. Ũrutaga nyinyi na nyingĩ na makaruta na ngoro theru, andũ aya othe nĩ aku. Ndũkanareke mahatĩrĩrio nĩ thĩ kana mahatĩkwo nĩ mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. So marutaga makenete, marutaga thimũ-inĩ ici makenete, marutaga paybill namba-inĩ makenete Ngai. Na tondũ andũ aya nĩ aku, Ngai marĩithagie. Na ndũkanareke marute magongona ma gũgũthirĩkia kana mekore magongona-inĩ mararutwo ma gũgũthirĩkia. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio wĩkaga wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ, ciringi ĩyo ũrutaga, tondũ nĩ njũĩ ũrutaga na ngoro theru na meciria matheru, Ngai ndakanariganĩrwo nĩwe. Na ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ya magongona ma gũthirĩkia Ngai. Ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ĩyo. Na igongona rĩothe wanaruta gũtirĩ igongona rĩgũthata. Rĩrĩkwaragĩrĩria kũndũ ũĩ na kũndũ ũtoĩ, tondũ wĩna ngoro ya Ngai, wĩna hinya wa Ngai, wĩna ũgĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mang'ũrĩka ma Ngai na marakara ma Ngai magĩitwo thĩ, na haha ũnyite mũno, Ngai witũ arogũtigithũkania namo. Tondũ mang'ũrĩka maya na marakara maya marorete gũitĩka, tondũ thĩ nĩ cindanire na Ngai mũno. Na mang'ũrĩka ma Ngai mageraga huho-inĩ cia Ngai, mageraga ithingithia-inĩ cia Ngai. Ithingithia itirehagwo nĩ Shaitani aria na arĩ. Shaitani ndarĩ hinya wa gũthingithia thĩ. Shaitani ndarĩ hinya wa kũrekereria rũhuho. Shaitani ndarĩ hinya wa kũrekereria maĩ manange thĩ. Aca. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mang'ũrĩka maya, marakara maya, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ megũka gũcina maciaro ma thĩ. Ngai witũ arohitha na akũhithe, na nĩ ũkwĩrorera na nĩ ũkuona na nĩ ũkũmenya ti therũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩaririo nĩ John Githiri wa Nding'ũri, na nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa maĩ marakua andũ. Nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa gĩthingithia kĩrathingitha thĩ gĩgatũrania nyũmba na gatagatĩ. Nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa rũhuho rwarekererio nĩ mũraika wa rũhuho. Ngai nĩ areka ndĩyonere tondũ nĩ njiguĩte ũndũ ũyũ, na nĩ ngarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno nĩ wa Ngai witũ, na ũtorania nĩ wa Ngai witũ.
Mutumi wa nguo ni akoragwo akimenya ingenda kwambiriria kumiambura ingiambiriria kumiambura ha nigetha yambuke narua. Ngai aroguteithia na Ngai andeithie muno na Ngai arokuhotanira na Ngai ahotanire muno na Ngai aroririkana wira uyu wake tone wake. Mwathani arogocwo muno. Marakara makwa mang'urika ni magaitwo kundu guku. Nitũiguanĩra andũ a Ngai. Githĩ tũtiagĩire na igongona rĩega na rĩagĩrĩru nĩ tondũ wa mang'urika maya na marakara ma Ngai. Hallelujah. Marakara makwa ona mang'urika ni magaitwo kundu guku na nĩ waigua makorerere andũ. Rĩrĩ nĩ igongona tũrutĩte na nĩrĩo tũrĩ narĩo na mũthenya wa Friday na andũ aingĩ magĩtaũkwo. Na nĩngenaga nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa tũmwĩtaga mũgoka naguo. Tondũ rĩu andũ nĩmonete reality na nĩmonete ma. Na nginya ona arĩa matahotire gũkinya nĩmakinyire kũu kĩroho na magĩthikĩrĩria na makĩigua. Na tũkĩnyitithania igongona thĩ ĩno yothe ya Ngai nĩ tondũ wa mang'urika marĩa marorete gũitwo thĩ ma mwene hinya na mwene ũhoti ariũ na ithe witũ. Ma mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikanie hakuhĩ na matawa makanio. No taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya Mwathani ro tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, marakara makwa ona mang'urika nĩmagaitwo kũndũ gũkũ makorerere andũ na nyamũ na mĩtĩ ya gĩthaka ona maciaro ma thĩ
namo nĩ magacinana na matihoreke. Nĩ maciaro ma thĩ maramba gũthengio nĩgetha mũndũ wahũte. Nĩ mĩtĩ ya gĩthaka na mahuti ma gĩthaka maramba gũthengio nĩgetha mahiũ mahũte. Na mahiũ maninĩrwo irio onawe nĩ waninĩrwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacokia kĩandathi nyone ũrĩa Grace Wairimu aroiga. Tacokia message thĩ Jose. Bwana asifiwe sana. Nyone ũrĩa aroiga ũhoro wa mwana ũcio wake. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Na Ngai witũ atũririkane. Tondũ marakara maya nĩ megũtũkinyĩrĩra. Jose ndakwĩra ũcokie message thĩ ndinanyita kana wanyita kaĩ ũkomire. Grace Wairimu hiyo ya Grace Wairimu, kumbuka mtoto wangu alijifungua mtoto lakini mtoto apumui vizuri, bado ako Kiambu hospital. Heritwa rĩa mwana ũcio tũkũmwathĩrĩria mĩhũmũ ya Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mwana ũyũ mũthamaki wa thamaki ũreke ahihie wega. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, tondũ nĩ gacũcũ ka Grace Wairimu, ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, na hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩa thibitarĩ-inĩ ĩno ya Kiambu. Na mwana ũyũ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti nĩ twamuohora, acokererwo nĩ mĩhũmũ yake na hinya wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Toranĩria mwana ũyũ Mwathani. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ marakara ma Ngai na mang'ũrĩka ma Ngai nĩ magaitwo kũndũ gũkũ. Takitwambe tũhe rwĩmbo rwa Gladys Wairimu, Yesu mwana wa Mungu. Tũthiĩ hau hangĩ. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe.
ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo wanetwo maretwo maingi o mundu no guorio wake ngwita mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo urokire urangunura urekirwo guorio mweru Jehova urotogera ndagwita mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagwita mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo Jehova we mokunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ugituma morogo agikua ni mehia maito gitukunoroko mbaine tithero we mokunoria ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera tondu wi mokunoria ugikunoria Gideonia gitweka jamba nene akirũĩrĩra Isiraeli ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga aratana ndothe mamuthikire makihuruka mokunoria ririokire athire mbiriraine agitana Lazaro akimukunoria kuria ria Ngai ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo wana kunoria ona meshie Ngai bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo wana kunoria iheo mwanya mwanya baba bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo mokunoria nowe Haleluya. Mwathani arogocwo. Yesu mwana wa Mungu niokoe. Niro Gladys Wairimu. Mukunuria niro Reverend Lecho.
na Ngai witũ amarathime na meke wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na marakara ma Ngai magĩitwo thĩ, Ngai akũhithe. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Sodom na Gomora rĩ, kwahonokire andũ aigana? Hĩndĩ ya Nuhu kwahonokire andũ aigana? Ũmũthĩ ũyũ marakara ma Ngai marĩa merekeire gũitĩrĩrio thĩ rĩ, nĩ andũ aigana ũrona ta mangĩhonoka? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ Ngai witũ arandeithirie mũno, maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Atĩ thĩ ĩno rĩ, ĩrabatara mũndũ aigue na amenye. Ũigue na ũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ kũrĩ Ngai. Na ũmwende na ũmumbũre. Ũhonokanio nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ. Kuohorwo nĩ gũgũka moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 21 thĩinĩ wa Jeremia 7:21. Teka ithabu rĩu. Arĩa mahonokire hĩndĩ ya Loti na arĩa mahonokire hĩndĩ ya Nuhu. Tauria kĩũria nĩ igana mahonokire hĩndĩ ya Nuhu na nĩ igana mahonokire hĩndĩ ya Loti. Nĩ ndona George Kĩarie nĩ acokia. Ona nĩ ngwenda ũnjokerie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Ningĩ Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, taturanĩrai mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ na mwĩrĩre nyama ciamo. Bwana asifiwe sana. Taturanĩrai mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ. Mũturanĩre magongona manyu, mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ marĩa marĩũkaga thutha ũyũ. Magongona maya nĩ mũkũmarĩra, magongona maya nĩ mũkũmanyuĩra, magongona maya nĩ mũkũmataũkwo. Nĩ mũkũgĩa na umithio magongona-inĩ mothe mũrutĩte. Nĩ mũkũgĩa na umithio gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mũrutĩte. Nĩ mũkũrĩa nyama ciamo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmire hĩndĩ ya Loti nĩ kwahonokire andũ anyinyi? Nĩ atatũ. Hĩndĩ ya Noa nĩ andũ 8 tu mahonokire. Hĩndĩ ya Loti thĩ kũrekererio mwaki na ũbiriti nĩ andũ 3 tu mahonokire. Nĩ mwatara wega. Bwana asifiwe sana. Thĩno mũthĩ kũngĩtuĩka
ni second ino na ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũngĩhonoka andũ aigana wĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 3 na andũ acio 8 no wonekane gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 8 na andũ aya 3 nĩ mũĩ tarekei tũtige kũrĩaga Ngai witũ na mĩromo na ngoro irĩ kũraihu na ithuĩ nake Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra nĩ tũkũrikĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ. Na ndĩretĩkia nĩ ũkũgĩa na ũtaũku na nĩ ũkũgĩa na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ maingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndamwĩtĩria security mũkiumagara na mũkĩhũndũka, na ndamũtigithũkania na twetigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, na twetigithũkania na mĩbango yothe ya daimono, twehitha guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru handũ tũtangĩkinyĩrĩka. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Ngaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ici ona paybill number kũruta icunjĩ ciao cia 10, kũruta mĩhothi yao, kũruta sacrifice ciao, marutĩte harĩa hagĩrĩire. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Namo magongona maya hĩndĩ ya kũmarĩra nĩ gũkinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Tũhe rwĩmbo rwa kuma tweterere Reverend Lecho oke athiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai. Ndĩmũtige moko-inĩ make thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Hwa-ini nĩ tũkuonana mathaa ma hwa-ini na no tũrebanga na no tũreharĩria kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete na no tũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũranyitĩkana na Eldoret wega na ndĩretĩkia no ũmũthĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria maũndũ ma Naikuru. Ngai witũ amũgitĩre na amũmenyerere na hinya wothe na effort yothe wĩkĩrĩte gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ warũgama ndwĩthira na ndũgakue ngoro na ndũkae kũnoga. Ndwĩthira we tondũ magongona maya nĩ metĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. God bless you. Tũhe rwĩmbo rwa kuma tume kahora twetereire our mom Reverend Lecho.